Kirido tagajana wa gatatu wa kiumia giki mathaa namo ne thaa 3 cia utuku wa muthenya wa umuthi ngwiraga mathaa maya ni mututaraga ithuĩ tuikaraga gitero kia Afrika ya irathiro na ngakihoka ati muthenya waku ne uma mwega muno makiria na ithuĩ ne tuoka thiini wa mubango na mutaratara wothe wa mutambuko wa mohoro tukorwo tugikumenyithia maria twatinda tugikumathira muthenya wa umuthi aria ni muthenya wa tariki 28 mweri wa 10 mwaka wa 2020 ngakihoka ati ni watinda o wega thiini wa mutaratara uyu twina maingi kiondorita maria tugukorwo tugikurehera maria matiganite kuma kona citiganite cia bururi wa Kenya no mbere ndaya reke twambe tumenye mamwe ma maria tukuhariririe. President gwikira kirore watho wa kumbwo gwa kamiti ya mwanya iri koragwo na wigerereki wa guthurima commissioner IEBC. Arutwo 17 na arutani 33 gukinyaniria riu nio monekanite na COVID-19 kuma riria thukuru cia hingurirwo. Ndambiria guthara tuindo no ndina kihota guthara na ciana ciakwa na heho na mbura. Niye mathina maria nyonete umuthi na ndingihota gutaranĩria. Family ithano gutigwo citari na wikaro mwena wa Mung'etho maragwa na ni thutha wao kumomorerwo micii yao tuko wa gukia umuthi ni ngucanio ya migunda. It's the painful sound of Kuria to something like that can happen in a hospital. Na family mwena wa Thika kurerera kihoto kia mwana wao ni thutha wa kuonjera thibitari-ini wa Nairobi Hospital. Na mwirori wa Kameme TV riu ngehoka na waikara wega na wathigeria gite wega volume wekire ria ukuigua tugikurehera mutaratara uyu wothe na ningi remote yaku weheria nigetha tukorwo tugigutwara gwa kahinda gatanyiheire ndagika 50 tukorwo tugikumenyithia maria matinda makihanika nie njitagwo Kuria wa Gichimu na tugukorwo tugiteithania na wagaki wa muthoni uria niwe mwathiriri na njira ya cieko. Leo tukiambĩrĩria ni ati President Uhuru Kenyatta ni ekirire kirore watho wa kamiti ya ithurano na mihaka gũkũ bũrũri-inĩ IEBC na rĩu ũrĩa wĩtĩkĩrĩtie kũmbwo gwa kamiti ya mwanya ya gũteithĩrĩria kũihũria mathenya ma makamishna thĩinĩ wa kamiti ĩno mahanĩkĩte horĩrĩ nayo kamiti ya IEBC yugĩte ati bũrũri ũrabatara ciringi bilioni 14 nĩguo gũtabania kura ya mawoni. Kimani wa Ngũnjiri no ũratwambĩrĩria na riboti ĩno. Kurugurio kwa riboti ya BBI mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ nĩ kũrahingũrire mweke wa bũrũri gũtabania kura ya maoni na kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩkĩonekana rĩu gũkorwo ĩrĩ gatagatĩ ka mĩhang'o ĩno yothe. Ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na ciũria cianene atĩ kamĩtĩ ĩno ĩgũtabania kura ya maoni. O rĩrĩ makamishina arĩ no 3 harĩ 7 arĩa mabataranĩtie kũringana na watho. No rĩu kĩũria gĩkĩ nĩ kĩgĩte na nja thutha wa mogarũrũku gũtabanio thĩinĩ wa watho wa IEBC. Watho ũrĩa President Uhuru Kenyatta ekĩrire kĩrore ũmũthĩ. Watho ũyũ rĩu nĩ wĩtĩkĩrĩtie kũmbwo gwa kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũkorwo na wĩigĩrĩrĩki wa gũthũrima makamishina arĩa marĩihũragia mathenya thĩinĩ wa IEBC. Hamwe na ũguo watho ũyũ nĩ ũheanĩte ikĩro na mĩtaratara ĩrĩa ĩrĩrũmagĩrĩrwo harĩ gũthura makamishina na ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrĩthuragwo. Gwĩkĩrwo kĩrore kwa mogarũrũku watho-inĩ wa IEBC gũkĩte o rĩrĩ ndereti nayo ĩthiĩte na mbere na kũhiũha ĩgiĩ mendekithia thĩinĩ wa riboti ya BBI marĩa mabatiĩ gũtabanio thĩinĩ wa IEBC. Na kwa mũhiano rĩendekithia rĩmwe nĩ rĩa atĩ ciama cia kĩũteti nĩ cibatiĩ nĩ gũkuruhanio harĩ gũthura makamishina a IEBC. Kũringana na watho mwerũ kamĩtĩ ya mwanya ĩkoragwo na andũ 11 na kũrĩa anao marĩa moragwo nĩ kamĩtĩ ya ũtungata wa bunge PSC erĩ magathurwo nĩ kanjũ ya ndini nacio kamĩtĩ cia EACC, LSK, KNCHR na kamĩtĩ ya gender cigathura mũmemba o ũmwe harĩ o kamĩtĩ.
Muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC Wafula Chebukati nĩerĩgĩte kũregana na watho ũyũ wĩkĩrirwo kĩrorero oro ũndũ ũmwe na mendekithia thĩinĩ wa riboti ya BBI, akiuga atĩ riboti ĩno ĩrĩ na matanya ma gũcokia na thutha mamwe ma makinya marĩa matacũkĩtio nĩ rũhonge rwa ithurano bũrũri-inĩ. Na gũkũ gũgĩtanywo atĩ kura ya maoni nĩ gũtabanio gũgĩkinyeria mweri-inĩ wa gatano mwaka ũkĩte, IEBC yugĩte atĩ ciringi birioni 14 nĩcio cirabatarania mĩhang'o-inĩ ĩno yothe. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Riboti ya Kimani wa Ngũnjiri hegemaine na ũhoro wĩgiĩ IEBC makamishna rĩu marĩcagũragwo nĩ kamĩtĩ ĩmwe no rĩendekithia rĩrĩa rĩkorirwo rĩkĩandĩkwo na gũkorwo rĩ watho rĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Tũgĩthiĩ na mbere ciumia igĩrĩ tu thutha wa arutwo a kĩrathi kĩa grade 4 kĩrathi gĩa kanana oro ũndũ ũmwe na form 4 gũcoka thukuru. Nĩguo arutwo 17 na arutani 33 na aruti wĩra angĩ 4 a mathukuru matiganĩte nĩ mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ wa COVID-19 kuma mathomo macokereria. Riboti ĩno ĩheanĩtwo nĩ mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa Ministry ya Gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Belio Kipsang hingo ĩrĩa gwĩkinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya gĩthomo bunge-inĩ. Amokĩte o rĩrĩ na arutwo 3 a kĩrathi gĩa form 4 thukuru-inĩ wa Maridadi kũrĩa kaunti-inĩ ya Trans Nzoia mathiĩte kĩeheri-inĩ na nĩ thutha wao kuonekana na mũrimũ wa COVID-19. Waithĩra wa Kĩhara arĩ na riboti ĩno. Thutha wa Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ kiumia kĩhĩtũku kũgerera mũtabarĩri wa mĩhang'o ministry-inĩ ĩyo Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi nĩoigire nĩ maratabania mĩhang'o ya kũrora namba ya arutwo, arutani ũndũ ũmwe na aruti wĩra mathukuru-inĩ arĩa magũmĩirwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Mũrimũ wa COVID-19 rĩu ũkĩonekana kwambĩrĩria kwĩyenjera mĩri mathukuru-inĩ. Ũmũthĩ Ministry ya Gĩthomo kũgerera mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya Belio Kipsang akiuga kwa ihinda rĩa ciumia igĩrĩ arutwo 17 arimũ 33 nĩo mekĩrĩtwo mũkonde gũkorwo na mũrimũ wa COVID-19 guothe bũrũri-inĩ kuma rĩrĩa mathomo macokereirie. We realize there is any of these cases, we shall always ensure that we ease ourselves out and ease our children out to continuously communicate and make sure that the environment in which our children are learning and our teachers are teaching and our support staff are in is safe environment. Na nĩguo kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ ũcio mathukuru-inĩ, thirikari nĩ ĩtarĩtwo kwandandũra mathukuru kuona ũritũ mũnene ũrĩa ũrĩ ho nĩ arutwo kwaga kũrĩhanĩrĩria o mũrutwo na ũrĩa ũngĩ. We anticipated this because this is a disease. We would not have closed our minds and think that it will not come. So we anticipated it and we provided for intervention. What you are seeing is part of that intervention and the anticipation that we had in mind as people who have been entrusted the leadership of the education sector. Maya mokĩte o rĩrĩ arutwo 3 thukuru-inĩ wa Maridadi kaunti-inĩ ya Trans Nzoia monekanĩte na mũrimũ wa COVID-19 thutha wa gũthimwo mũrimũ ũcio kiumia kĩhĩtũku na nĩ marĩkĩtie gũthiĩ kĩeheri-inĩ nginyagia rĩrĩa makahona nĩguo macokereria mathomo mao. Kũgonderera kwa andũ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ya Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ gũgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene. Fungulia watoto warudi shule, tunasikia infections zinarudi shuleni. Mambo ya kuvaa barakoa, kuosha mikono, pia unaona watu wamelegeza. So we would want to urge also our fellow Kenyans to be careful when it comes to that. Mĩhang'o ya kũhuhĩrĩria ndawa thukuru-inĩ ũyũ na kũndũ kũngĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ kwambĩrĩirie nĩguo kũrigĩrĩria gũtherema kwa mũrimũ ũcio. So far tumekava 80 schools. Na ukiangalia kama police stations, DCC, ukiangalia sub-county hospitals, ukiangalia hospitali, ukiangalia mortuaries zenye tumekava county mzima, itaweza kureduce hizo cases. Lakini pia hii kitu hatuwezi fanya peke yetu. Si tunaomba wananchi kwamba muvae mask, mfanye social distancing. Ministry ya Gĩthomo nĩ amũkĩrĩte riboti cia atĩ kũrĩ na thukuru na mũno makĩria arũgamĩrĩri a thukuru itiganĩte makungĩirie thirikari wara na magĩtĩkĩria arutwo a irathi ingĩ gũcoka thukuru. Minister wa Gĩthomo Professor George Magoha akĩheana mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa matabanĩtie wara ũcio. This is like a last warning for whoever feels he or she is bold enough to challenge the government of this republic
by opening schools without authority. I hope that by tomorrow I would want a clean report on my desk. Otherwise, government will definitely act, and swiftly, and we should not be blamed for whatever action we take. Ndurumeni cia thirikari cierekeirio kuri thukuru iria cigukorwo cikiagarara watho na gwitikiria arutwo aria matabatie gukorwo thukuru macoke thukuru-ini. Ministry ikihinyiriria o ringi thukuru itikuhingwo o tiga riria ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ikaheana mwerekero ũcio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Waithira wa Kihara. Na ihiwe ni uretekania na ministry ati thukuru citi kuhingwo. We kuringana na woni waku ni urona ta thukuru riu cibatie kuhingwo? Arutwo 17 arutani orodo mwe na arutia wira riu ni mambitie kunyitikana na murimu uyu. We urona ati thukuru cihingwo ka tuthie na mbere na mathomo? Facebook itu ni hingure ya Kameme TV Kenya, kuria gwa 21182 orodo mwe na gwa Twitter @Kameme TV Kenya @Gichimu Joseph 1. Tugithie na mbere muthenya wa umuthi andu angi 1018 nio monekanite na murimo wa COVID-19 na one thutha wa ithimi 3649 guthimwo wa kahinda ka mathaa 24 guku namba ya arwaru riu ikirugamira andu 51,851 na maya mokite oriri bunge cia county cithiete na mbere na kuhingwo na one kurumirira MCAs na aruti a wira kuonekana na murimu uyu. Umuthi bunge ya county ya Bungoma ne thire na mbere na kuhingwo gwa kahinda ga thiko 14 guku bunge ya county ya Kilifi ikinyihanyihia namba ya andu aria marathie wabici-ini na gukorwo makiruta wira mari micii-ini. Wanjiru wa Foro ari na ripoti ici cia county. Namba ya arwaru wa murimu wa COVID-19 ithiete na mbere na kuongerereka na njira nene. Umuthi bururi ukiandikithia arwaru 1018 a murimu uyu. Namba ya arwaru ikirugamira arwaru 51,851 andu 16 magikua na gukinyaniria namba ya andu othe makuite 950 indi undu wa kwirahirwo andu 462 ni mahonete. Gutherema kwa murimu uyu bunge-ini cia county ni gucungiriirie bunge itiganite kuhingwo thutha wa MCAs na aruti a wira amwe kuonekana na murimu uyu wa COVID-19. Bunge iria hingitwo ari bunge ya county ya Mombasa, bunge ya county ya Uasin Gishu, county ya Nandi, umuthi county ya Bungoma ikiongerera ihinda-ini riu, nayo bunge ya Kamega ikihingwo kwa ihinda ria thiku 7. County ya Kilifi ni tangathire kunyihia aruti a wira aria marutaga wira wabici-ini icio makiurio marutagire mawira micii thutha wa maabitha 6 a county iyo kuonekana na corona. Na kurumirira kuongerereka kwa namba ya arwaru undu umwe na ikuira ciumanite na murimu wa COVID-19 mweri wa 10, mutongoria wa bururi ni etitige ikaro kia mwanya na ataramu wa gatatu tariki 4 kiumia giukite kwaririria ndeto ino. Maya mokite uriri ngwataniro itiganite cia rigitani irutite mukana wa kwigamiro ya othe gukinyeria thaa 6 cia utuku wa umuthi, makiuga ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ni iregete kuhingia mateta mao maria makoretwo kuo kwa ihinda iraya. Tugukorwo tukigoma ni tondu ni twakorirwo tukira ministry kuri maundu matakoretwo magika na magirirwo gwika ihinda iraihu muno kuma mweri wa 5 na makoretwo magituhenia. Thiko 7 irahetukire turamahe notice turamera ni tugukorwo tugithie mugomo kumania na utuko wa umuthi na matikoretwo magitwariria matitwitite na nikio tugite kuma umuthi thaa 6 cia utuko ni tugukorwo tukigoma. Niko tayari kulipa gharama. Ngiributira Kameme TV, ritora kwa ni Wanjiru wa Foro. Ripoti yo ya Wanjiru wa Foro mwirori wa television ya Kameme TV niwe gukorwo gitutwara thiini wa kahinda gaituka mbere ga kuhuruka. Ndrenda twambe tuthie nduka-ini tuthukume kindu tucokererie ihinda ritari kunene. No uthie na mbere na kunyandikira bata wa thukuru cihingwo kuona riu namba ya arutwo ni irathie na mbere kiongererekaga haria maranyitikana na murimu wa COVID-19. We urona atia? Nyandikira gicokereria nigucoka na imwe cia ndumiriri ciaku.